Thutha wa mihango ya waki wa thoko ya thamaki ya Karai Kurugama, riu ikundi ithatu ari nicio thirikari ya Naikuru, mwene kandarathi hamwe na mutaramu umwe wa uthii wa nambere, nio makuruhanitio na gwikururia gwa tabarĩra ĩno ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aikari aingĩ kũrwo nĩ mawĩra mao. Ona kũrĩ ũguo, thirikari ya kaunti ĩno nĩyonanĩtie mwĩhoko ĩkiuga ngucanio ĩno nĩ ĩgũtuithanio ica ikuhĩ nĩguo kũhotithia kũrĩkia waki wa thoko ĩno. What is only outstanding from this contractor is the cold rooms, and what is outstanding from the county government in their in part of the collaboration, it is that boundary wall which you can see it's ongoing. It's stalled, but it is resuming soon. Kuringana na Bensang ũrĩa nĩwe abitha mũnene wa onjoria, augĩte kaunti ĩno nĩyambĩkĩte mĩhang'o ya waki wa tabarĩra ĩno ya mamirioni ma mbeca ũnyitanĩri-inĩ na kanjũ ya East African Green. But the boundary wall was tendered for around 10 million, and it is an ongoing project. And we are actively pursuing the contractor to come and complete the works. Now that at least the boundary is defined. Oho, MCA wa Naivasha ya irathĩro Stanley Karaja augĩte gwĩkururia gwa tabarĩra ĩno nĩ gũcũngĩrĩirie hathara nene kũrĩ makũmi ma onjoria a thamaki arĩa mamathaga ũboco wao gĩikaro-inĩ gĩkĩ, kuona nĩũmanĩkĩte ũgwati-inĩ wa ikuũ ciumanĩte na mĩtino ya barabara, gũkũ akĩongerera kuga atĩ thirikari nĩretha mũgũnda wa ĩka 2,000 wa gwaka parking ya andũ arĩa marũgamaga mĩkĩra-inĩ ya barabara kũgũra thamaki. Na pale pengine walikuwa watu wakija wanaegeza magari yao. So we are really asking the governor that pesa ambazo zilikuwa tuziwekwe za shamba zihakikishe ya kwamba this financial year, hii mwaka anunue hiyo so that we finish, because without walikuwa wamesema without the parking they cannot also go on. Mwena-inĩ ũngĩ Samuel Njoroge na ũrĩa nĩ mũikari augĩte kũrũgama gwa tabarĩra ĩno ĩrĩa yambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2022 nĩ thirikari ya President Uhuru wa Kenyatta nĩ yamatigire nduma-inĩ nene ya wagi wa mawĩra. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Joyce Wanjiru na ũrĩa nĩ mwonjoria wa biashara nini gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ingekuwa imemalizika tungekuwa na faida kubwa sana, sababu kama sisi wakaaji wa hapa Raini tungekuwa tunafanyia kazi hapa, tungekuwa tumepoteza watu wengi hapa sana, kwa sababu kuna watu wanagongwa na gari wakienda kuuza samaki, baadaye unasikia kuna kifo imetokea hapa. Kama mimi hapa ni jirani na ninaweza kuwa nikiuzia sukuma hapa, lakini sina pahali kwa kuuzia. Security hata hakuna, juu tukitokea hapa kwa barabara wameiba mabati, hakuna vile tunaweza fanya ati tunaweza ingia hapa tuuzie hapa. Kameme TV, Jetago Muthoni wa Wanjoria.